Matuko-inĩ ma na hau kabere gĩcigo gĩa Kinangofu kĩarĩ na ngumo ya arutwo gwĩka wega ithurano-inĩ, ĩndĩ maumĩrĩra ma ica ikuhĩ makĩonania aciari, arutani na atongoria mena gĩbarũa kĩnene gĩa gũcokia riri ũcio. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kũriũkia ngumo ĩno, makĩria ma irathi 250 nĩ ciakĩtwo nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera. Ndĩrakire cukuru ĩno na gĩtĩna kĩa mĩaka 2, njakĩte irathi 5, twamĩthamirie yarĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrona, na ĩriganĩtie na primary school, na yarĩ handũ hakunderu mũno, yarĩ ya mabati, yarĩ cukuru yarĩ itarĩ na riri, no rĩu nĩwona nĩ cukuru thaka, na nĩ tũkũmakĩra lab harĩa twĩna laboratory block tũgwaka. Mũmbunge Kwĩnya Wathuku augĩte ũtonga ũrĩa mũnene mũciari angĩgaĩra mwana nĩ kũmũhe gĩthomo kĩega, na ũguo he bata manyitane hamwe nĩguo manyitĩrĩre arutwo. Nĩtũthiĩte wega ta Kinangofu, nĩ ũndũ ũrĩa ndĩra andũ a Kinangofu no tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra kwagĩria gĩthomo na matũra maitũ mathiĩ na mbere na gũkũra. Aciari, arutani na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena ũyũ makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra irathi ici nĩ magathĩrĩirie ũndũ ũyũ, aha makĩgĩa mwĩhoko wa arutwo atĩ nĩ magwĩka wega ona makĩria. Nĩtuonete ũrĩa mheshimiwa witũ atwĩkĩire maũndũ ma magegania na maũndũ ma mwanya. Tũramũkenerera mũno, ona nĩ tũrera Ngai ũrĩa ũheanaga rita rĩngĩ amũhe ũtongoria ũyũ ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ nĩtuonete mawĩko manene. Cukuru ĩno nĩtuonete improvement ya gĩthomo, nginya ciana cikinyĩte gwĩtaga mheshimiwa witũ Kwĩnya wa gĩthomo, nĩ mathukuru marĩa akĩte na mawĩra marĩa mega akĩte, nginya irathi cihanaine na macukuru maya ma national schools. Maroiga gĩthurano-inĩ kĩnene magathura wĩra na ũtongoria wa mũndũ, ĩndĩ ti kũringana na ihuhũkanio cia ciama cia kĩũteti. Kinie hakwa binafsi na kĩrĩa ndĩrera andũ aitũ, tũtikũrora ũhoro wa kĩama, tũkũrora as a mũndũ individual. Nũndũ ũcio nĩwe ũhotithĩtie nĩ ũndũ ona korwo athurĩtwo na ODM, ona kana nĩ Jubilee, mũthenya wa ũmũthĩ ciĩko iria ekĩte ithuĩ tũkũrũgamĩrĩra mũndũ individual. Andũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.